Ikereka rĩa gatatũ rĩa kĩgomano kĩa Limuru rĩrageria kũmbĩrwo kĩuga kĩa ũndũ ũngĩumbũka na matua mangĩcenjia mwerekera wa marũngo matiganĩte ma mũikarĩre wa kaunti 11 cia bũrũri wa Ngema, na thengia ya mĩrũgamo ngũrani ĩrĩa tuthũrĩtwo nĩ mũbango ũyũ, atabania manyitĩrĩire atĩ gaka nĩ kanya kangĩ ga kururia thamiri ya bũrũri wa Ngema. Rĩu we ũngĩgĩkorwo gakona karĩ ũrĩ hihi nĩ ũmenyerete mĩcemanio ya gĩsiasa ĩrĩa mwĩtagwo na mbia, ũyũ tiguo na ndũkagĩe na mwĩhoko ũcio tondũ hatirĩ, na nĩkĩo ngĩtũrora haha rĩ, tũrĩ ciama ciothe cia bũrũri, nĩ agenda nene kũrĩ ciama, nĩ agenda ya ciana citũ na ciana cia ciana ciacio ũrĩa cigaikara. He mũndũ ũgirĩrĩrio gũka, ithe tũrĩgwo na Gachagua enda gũka nĩ welcome, ona Uhuru angĩenda gũka rĩ akĩrĩ wa rũrĩrĩ, akĩrĩ wa kĩrĩma ndoke, ona angĩ makĩrĩ kuo mbere, ona ahecimu arĩa twarĩ nao mbere twĩ MP rĩ, twĩ bunge rĩ, ona matiũke, akĩrĩ rũrĩrĩ rwothe rũretwo, mũndũ wothe mũhatĩrĩre mũndũ wothe wĩna gathĩna. Kĩgomano kĩa mbere kĩa Limuru gĩatabanirio nĩ Njenga Karume ũnyitanĩri-inĩ na atongoria a ikĩro itiganĩte, na nĩkĩo kĩahĩtũkirie atĩ bũrũri wa Ngema ũrĩaragie na rwario rũmwe makĩria ndereti-inĩ cia ũteti. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ, ũrĩa warĩ mũnini wa Prime Minister na Minister wa kĩgĩna Uhuru Kenyatta nĩho akindĩrirwo ta mũtongoria wa Ngema na akĩheo irathimo cia mbere kĩng'ang'a-inĩ cia kũhũranĩra gĩturwa gĩa president thutha wa Mwai Kibaki. Mũthathaũri wa maũndũ ma ũteti na ũrĩa warĩ speaker wa Kiambu Stephen Idisho augĩte atĩ President William Ruto agunĩkire na njĩra nene mwaka-inĩ wa 2022 nĩ matua ma igomano cia Limuru, makĩria harĩ ũiguithanio wa itua rĩmwe rĩa ũteti bũrũri-inĩ wothe wa Ngema. Ikereka rĩa gatatũ, atabania maugĩte atĩ rĩgakorwo na ũhoti wa makereka macio mangĩ ma gũcenjia rũthiomi na mwerekera wa ũteti gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Tũtikwenda rĩrĩa tũgakorwo tũgĩcemania ta rũrĩrĩ, tũgacemania twĩ manuthu, tondũ kaũndũ gothe kangĩgania andũ aitũ no nginya tũgethe merita rĩrĩ. We would want to ensure that andũ aitũ othe twĩ united na tũrathiĩ thabarĩ ĩno twĩ hamwe, tũtagũtiga ona ũmwe ona na thutha. Maita maingĩ twaragia ũhoro wa kĩrĩma rĩrĩa tũrenda gũgacira ũhoro wa ũtongoria, no ngwĩciria twenda ũtongoria mwega nĩ twambe tuone ũrĩa andũ megũteithĩka nĩgetha onao mahote gwĩciria wega ũhoro wa ũtongoria, no ti ũtongoria arabu twanjĩrĩrie gũcirĩrĩra maũndũ. Koguo ũiguano kana gũka hamwe nĩ hega, no nĩ hekwenda hakorwo na mũtaratara mwega wa kũmenya nĩ maũndũ marĩkũ marahutia andũ a kĩrĩma. Rita rĩrĩ, atabania maroiga atĩ marenda kwarĩrĩria ũthũrimi wa mĩhaka ya icigo cia ũmbunge, kũmbwo gwa komishoni ya ithurano na mĩhaka, ũgai wa ũtonga wa mũingĩ kũringana na ũingĩ wa andũ, kũnyihia magoti na ũrũmwe wa bũrũri wa Ngema, makĩria gũthondeka kĩama kĩmwe gĩa ũteti. I am the senior Muslim leader in this region. Unaona mambo mashauri na makwa jamaa itakuwa jamaa kwa watu. Tarumu wa jamaa wao bishofu. You must take it somewhere. You know? Hado wako kwa kuzidike na ngaire angali muki matuke. My doors are open. Let my sister Mana come. There's my brother Kioni come. Akoko maudupio malijo ndio mara mataji wegari. Nini kiriko? You know I mean well for this region. Tigetekire ona hanini kũgĩa na division. Kaũndũ kau karatuĩka atĩ ndĩndĩ no akorwo makĩgucania na deputy president, ndigwĩciria nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na kaũndũ ta kau ona meciria ta macio ona hanini. Na najua kuna wenye wamekuwa wakikusanya watu wakiwaambia kuna Limuru 3 ati kwenda kuongea mambo ya jamii. Jamii ambayo tutaongelelea ni jamii ya Kenya. And for avoidance of doubt, Your Excellency, if there is anybody in this country who still has a doubt as to whether the people of Kenya have put ethnic politics behind us, they should just look at the elections of 2022 and they will know that the elections of 2022 were the first and final referendum on ethnic and personality cult politics in our country.
Atabania a kĩgomano gĩkĩ maraina rwĩmbo rwa ũrũmwe makiuga atĩ mĩrango nĩ mĩhingũrĩre mũndũ o wothe ũrenda gũkanyita itemi kĩgomano-inĩ gĩkĩ kana ũraigua nĩ ahinyĩrĩirio nĩ ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza gũtekũmakania mwaho wake wa ũteti. Mũnini wa President Rigathi Gachagua akoretwo akiuga atĩ mĩcemanio ya gũtindĩka matanya ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ndĩagĩrĩire gũtabanio kĩng'ang'a-inĩ, no na angĩkorwo nĩ atambũrũkĩirie Martha Karua na arunake guoko kwa ũrata thabarĩ-inĩ ya gũthiminda ũrũmwe wa kĩrĩma, macokio mao nĩ maya. Anybody wishing to invite me invites me directly, not in the marketplace, especially if it's a person to person talk. I have not received any invitation, and I repeat, I don't take a marketplace invitation. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.